Mwa Onesmus mukoigo ri. Eta mukoigo. Mukoigo. Yes. Mukoigo. Tia dwe marika maya manini metagwo Onesmus. Ito riu ni marito maria mabatithanagio ni riri. Ni batha ihoyetwo kamithathi. Wa matuku acio atene. Mabatha maria maragia Gikuyu Githungu. Uga ni gwitikira kuoya uyo wa kuimuikania mutuike kindu kimwe. Kikwendu arika na utonga ni mwetikira. Mama kugwa ni ndetikira. Mabatha Kirimasko. Kirimasko. Acheru niyo mahana marito ma Onesmus. Yes. Onesmus mukoigo ri ni wa kuria gwitagwo ri mienere ya Kiambogo. Kiambogo. Kiambogo kira kia Naikuru kana giako. Kiu kia Naikuru. Yes. Riu kundu kuu kire marehanite thina nakio na mutumia wake ni riri. You see, mutumia wake ri ciana cio ikiri nene. Kiambogo nikuo kwa mzima. Nikuo kwa mzima. Nikuo kwa Moground. Sana Kinuthia. Yes. It is a historic place. Mutumia wake ri yariga gukaira mwari akamwira atiriri mwana wani twakurera waigana na ni ugitururaga wega tugacokia ngatho na tukauga ndukanage tugitana iguru tugikiraga mahoya-ini mau na tigo kuhangira ukoragwo wiho mubango-ini twikwa andu mahangirago mahoya-ini tondu ni wonu hau njahirira kwauga tucoka turirikane mwana uria uyu mugeni woka arake mwale uri tutina mathina maingi tutihutite cianda nio ni ukumenyaga karedio kana tukorwo na kori ni kangothi muno na ndi mundu muthikiria wa uma wa radio special mathaa maria makwarahuka ma rucini ni ndituhagirwo tondu gaka nako kangothaga tutura tutuma SMS kuria kwi gatonya kumwira mitambo ni mugu kumbe ni radio itungu radio komofanu ukiona yo ni ingiritie nyenje wana tuhuragirwo thimu tukerwo atiri toiwa mwathomo kameme-ini ni radio yanyu njuru mutambo wikuo rorai radio tiga ikugia amemerekia riu ni twenda tweherie giconoko kiu tondu ni tui wina kuu kwina warie wa kumenya kuria ungitwonera kamutambo okega tuthikagiria hatu na thoguo wanyu yes mwana yake no problem I'll sort you guys tondu mwana nake ri ndaikarete uru tondu mundu ukiandikitwa AAR ri yes a multinational yes na kiagira nyina na ithio karendio kega wega riu radio ira ratumire ri kwina keria aruririe muno aratumire iria cietagwo sound bar with a serious component. Yes. We aratuma kiria agigurira. Yes. Agituma the sound bar ni undu wa remata cio riri. Ndiri raithi. Sound bar itiri raithi. Na ni ikunagia wega. Na ni hunagia rwimbo. Na gacokega kindu gitagwo gucunga. Sound bar no igua stereo wega oko ni rubura yagia no igua haya si hakanite no igua ta speaker cio ciga go crusade ni iruta migambo ya aini na keyboard hamwe inege nere oru yes manaki gore iruweyo na manaki tumirwo mundu wa ukimonia the basics kumioperate hamwe na component ile ya withaka red maraba marasetero memory yaceniria ciothe menda wekate guthikiriria yes riu nake riu muthuri wa muchuochi uri ugwitwo Onesmus arakimenya riu ni hindi Onesmus nake ni muthi ni muhuro wa riua we no aguku maundu-ini ma mwiri-ini aguku maundu-ini ma mwiri uyu ni maragianira na mutumia wake na mutumia ni wenda guthikiria radio rucini ni agikira nyimbo ciake gathikiriria wa akuni thikiria kigoco gia kirucini riu muthuri ri ni arahongire uhoro kuri mumo arathondekera tu flash disk tutatu yes kamwe ri kena oral disk nyimbo ici cia tene yes toto ngitwiriri ni ndumburu ndumburu
Mutumia riu ni arauga muthuri uyu ni arathahia kinanda giki. Tondu muthuri eke atu flash disk twake hau ri. Ni ciraingira wa kardinali. Mugunda akiuga muthuri eki namba sana namba dua usije zingua nobody. Na Kaveve Kazoze. Sitambui wewe maunenge majege masanzi. Who's your guy? Baby kala dedi da besi dedi. Icio Onesmus arathikiriria. Na ciina ma Acoke ongerere volume. Rwanda nĩ maramũria atĩrĩrĩ, Basara kaĩ gwaku kũrakĩgĩire mumo. Aca nĩ ithe Sarai nyĩmbo iria tukanĩirio rĩ ndigwĩciria nĩ aramenya ti rika rĩake. Kwanja arindũria tondũ nĩ arugagĩra nyamũ Onesmus. Nĩ ahagĩraga. Yagĩraga mũkũigua. Ena mburi arĩ gwake. Na ndarĩ ndoĩ atĩ flash disk ĩyo nĩtwaragwo mbere kana kĩ. Aramĩkĩra ĩkainwo kuma kĩanjĩrĩria. Wanapika lipiti kwenye pikipiki. Angela, I know you like. Where I enjoy piki. Oh, my moonlight lover. Wangĩkorwo nĩcio iramũkenia rĩ, so be it. Reke tũre nĩ marahĩtania na mutumia tondũ mutumia rĩu aracoka kũmĩũmba moko magĩkoma nĩgetha yũkĩre ĩ theru. Kũmĩthahũra. Maithe wa Sarona rĩrĩa ũrathikagĩria cia Kamaro cirarĩ njegega na cia Mwendwa Soni. Ici cia rĩu rĩ nĩ ndĩraigua kĩoro tondũ citiraharanio thiomi iria mararia cia mũkoroni. Amshera ma easy. Ekereirwo nginya mix cia ma DJ. Weka jino moja. Lakini niulize na sio kwa ubaya. Cheza doba. Onesmus ni agũka no kũrũ. Basi wewe wanani? Niambie wanani? Kama sio wangu tu. Kwonkwo. Basi wewe wa kwonkwo. Wanaota mapembe ongezee mkia. Ndona mutumia akĩhũrĩra mwarĩ amwĩre coke agĩre kĩnanda kĩu. Kĩnanda gĩkĩ gĩaku rĩ thoguo nĩ arahanĩte ta angĩthiĩ njĩra ĩrĩa tũthiaga njega ya ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ Kristo no ngwĩciria nĩ araraihĩrĩria rĩu wega wa Mwathani. Yarathiĩ aumĩte roho-inĩ. He nyĩmbo ciainwo gũkũ cia Kaveve Kazoze irainwo nĩ thoguo na nĩ acokete kwĩhumba inyatha mũno tondũ imwe nĩ cia mbica na nĩ twagĩconnectĩirwo TV-inĩ na mbica icio imwe ciraumĩra hau rĩ citiratũkenia tondũ mbica ciacio ti njega ũguo. Nĩ akĩigua andũ acio matirĩ na ũru no gũtubĩra no niĩ ndĩrona ũru. Ones. Ndĩraigua gũkũ ndĩraigua o wa kardinali anga matui ngaikara ũguo ngaigua anga cipokisi.
Na sauti ya ngandũ Mutumia rĩrĩa thikĩrĩrie gospel yake mathaa make maunane na mathaa aramwĩra atĩrĩrĩ nyĩmbo ici ndiaiguire ndĩ mwanake na ciarĩ o kuo nĩ kũrĩhĩria na nĩ tũrakĩreheirwo kĩnanda gĩkĩ kwanja nĩ kĩrakunia wega gĩkĩ gĩtikwenda mwomboko Kia rwĩmbo hau andũ makĩhĩtũka makaigua niko na pesa kushinda babako kasikia vibaya na kasikia vibaya huko kwenyu akakauga kabisa ĩra ikũmi na mũgwanja wa andũ